Ria tafarire no tugakihoka kuria uma thayo. Asante sana. Togo ugajitagwo Daktari Nderitu Wangui kuma thibitari wa Universal Trends Medical and Diagnostic Center. Universal Trends Medical and Diagnostic Center is a state of the art travel medicine facility in Nairobi. Tukoragwo haria Kaunda Street, Jubilee Exchange, first floor of Jubilee Exchange. Tukoragwo tukiruta mawira ma screening of travel medicals aria marathie mawira aria marathie mabiacara na kuringana na international guidelines o mwena wa thi na kuringana na guidelines yao. Asante sana. Na gutirake makania no urathie nja wa bururi tondu no ukorwo ugithie ukihuthira ndege ukihuthira meri ukihuthira ngari kundu guothe kuri mihaka gutimana kanagia urathie na njira iriku tondu tukiaria horo wa mihaka ya bururi uyu yothe ni koragwo iri mihinge na igakorwo iri ada kindu gitagwo port health. Koguo kiuma bururi wa Kenya ugithie wa Uganda ni ukubatara ukorwo wina njanjo ta cia yellow fever, ugithie ya Tanzania ni ukubatara njanjo ingi ta icio, ningi ugithie mabururi maria mangi ta India, ugithie Warabu-ini, ugithie European Union na kuo kwina IOM. Ikiro ici ciothe cikiretwo niguo tuka make sure that tutigekora haria twekorire hingo ya COVID-19 ati homa ya umire mwena umwe ikirugamia thi yothe. Riu tugakorwo ni twikirite mikana ya ku make sure tura contain mirimu. Na tukiambiriria ri twambiririe na pre-travel screening. Yes. Ni kuga atia? Pre-travel screening ni kuga ndukoragwo we murwaru. Tutinauga ati we murwaru no riu tondu ni werwo uthie bururi muna na ni urenda kuheo visa ya bururi ucio. Bururi ucio ni ukwenda wambe uthimo mirimu iria yumaga bururi wanyu. Ta riu bururi wa Kenya uri in the tropics. In the tropics ni tuli mirimu ta malaria, ni tuli mirimu ta TB. Mirimu iyo twitaga tropical diseases ndiri mabururi-ini maria mangi ta maria me Ruraya. Koguo hingo tuga ntugwika pre-travel screening tukoragwo tuki make sure hari mirimu iria yothe twi nayo bururi uyu witu wa Kenya gutire murimu tukuruta kana ugukua utware bururi ucio ungi. Koguo twarikia wika pre-travel screening ndio tukela embassy gutire murimu ukuite na njanjo ciothe iria wagire gwikwo ni wikitwo. Koguo no uheo rutha no uheo visa. Ni mogwati mariku kana mathina mariku magomagira mundu aria marakiuma nja wa bururi muno? Reke njuge ta riu haria turi ta bururi twina murimu uratugia muno mwena wa Mombasa na North Eastern uretwo chikungunya. Chikungunya tungicoka thutha kindu slightly before COVID kuri hingo ningi wathiururukiete no gatwika ni gukuhingo mihaka ya kuma East Africa niguo murimu uyu utwike wa ucontainwo. Ningi tuli na murimu ungi umaga mwena ucio wetagwo Zika. Ndio kana riu igwa Zika virus unyitaga andu oguo. Riu tukirora hari screening ino tukoragwo tukirora mirimu yo tutigakorwo hari ona umwe tugukiria. Ningi tukiaria horo wa gitaro giki gitu gia Kenya he murimu wetagwo yellow fever. Yellow fever majorly in the Rift Valley, Western Nyanza ni murimu ukoragwo uri muingi. Ningi he murimu ungi naguo wetagwo hepatitis B. Naguo ni murimu hatari muno ungigwatanio nginya na ngeithi na murimu ucio tukirora ningi mwena wa Western Nyanza wikuo na hari bururi-ini uyu witu. Twacoka twarora vaccine uptake hari vaccination citu cia bururi uyu ni tu concentrated muno hari under 5 iria ciota kepi vaccines iria tuheaga ciana kuma mwana ciarwo nginya kinyie miaka 5. No twarikia ukinyia miaka 5 ni tutiganaga na vaccine icio tugatiga riu gwika atia kurumirira vaccines iginya iri ingitari ciake cia kepi vaccines what we are calling travel vaccines. Koguo these guideline ya guteithiriria mirimu iyo yothe tukorwo tukimekata tukimescreen. Na niguo mundu akorwo akiambika thabari agirirwo gukorwo akihariria kwa ihinda rigana atia ni ciumia kana ni thiku? Ti ciumia na ti thiku tondu tukirora kuma muthenya uria mundu ajagiriria process ya visa kana tuge kuma muthenya uria mundu ekaga pre-travel screening ni tuoyaga ihinda ria kindu ciumia ithatu mweri umwe nginya gakinya 2 niguo gutwike ati process yaku ni yarika. Na kwi mabururi guteticagirio andu aria for example mundu wina tuberculosis kana HIV
Mundu ta wa for example wa TB ri ni ena scar anakorwo guku bururi-ini anarigitwo ni anyuite dawa mieri 6 no atua guthie bururi ungi tokorwo agithi gwetha wira kana gwetha miaramano ugakora ni agirio kuingira bururi-ini ucio. Murimu uyu tugaga wa tuberculosis tungioya nginya teri uyu wi haha nja the African soil tuthime bacteria yetagwo Mycobacterium tuberculosis itwikaga positive. No tungicoka tuthie mabururi ma warabu-ini tuthie mabururi ma Ruraya tuthime gutie na murimu tocio. Koguo ni mahotete o gu contain through ages and through time maga contain kwa gatwika TB free. Atia murimu wa tuberculosis to ti murimu wa muthi ni murimu tukoretwo noguo na kwire riu miaka 200 na hari miaka 200 the advancement of healthcare mabururi maya mathiete na mbere ni ma advanced haraihu mbere. On our end each of us ni akoragwo exposed to hari TB by virtue of just being African. No riu ni guthiaga ni undu wa immunity yaku ugatwika ati ndunekatia TB no ndina twika murimu. Ningi no gutwikorwo ni wanyitirwo ni TB uri kana no kinyua dawa no kihona kana through life no wanyitana na murimu wa TB kana wagia na exposure ndina twika ginya murimu yathondekwo ga TB scar what we call tubercular foci na that tubercular foci ndunagia ginya na murimu no mwiri waku no wa contain ni undu wa hiyo heavy immunity ni aga contain kahingiritwo handu hamwe. Twakinya hingo no ya pre travel screening haria turika biceno ya githuri ni turikoraga scar kau na twarikia gukoraga scar kau tutingihota gukuhe rutha rwa guthii na mbere na thabari tondu tugukorwo riu tugitwara exposure ya murimu uyu kundu tauma. Ona ngikorwo ni wahonire miaka miingi ni atigire ga scar what we are calling a foci. Twari horo wa riu we Nairobi temperature ya Nairobi umuthi iraranjira kindu 20-18 degrees etuguo na you are traveling to get to Riyadh, Saudi Arabia. Yes, where temperatures are ranging around 39 degrees. There is a very high chance ya kafoka ikaguturika. Na gaturika riu ginya haria uritua mata ni twa inoculate bacteria yo kundu kutauma. And that is how twekorire ati ni twahinga thi ni undu wa murimu wa COVID. But if we had tondu gitego giki gia travel physicians and travel medicine twagikirira thutha wa COVID ko ni twai na mikana tayo mbere ya COVID ni twangekorirwo tu contain te murimu ucio in one region. Yes. Na horo-ini wigie yellow fever kwi janjo cia yellow fever kwi hepatitis na janjo iriku ingi hari janjo iria tugaga ni pre-travel iringanaga na mabururi koguo tucianjagia na yellow fever. Yellow fever ni common for most of the countries. Tugacoka toka Arabu-ini ni mongereire janjo ingi itagwo meningococcal ya meningitis tondu the rate of African meningitis Arabu-ini ni ingihite. Ikaingiha niki? Ni gukorwo twina tu bacteria tu tunini tukuite mwiri-ini. Twathie mwena uria ni undu wa change of environment, change of climate na also accessibility to care tondu ni wakiona mundu ni athie wira no kwathie wira wa nyumba then a very good medical cover. So in case of a small infection there is a high chance ni ukuneneha na twike ki murimu wa meningitis. So ni mawekirire bacteria vaccine ya meningococcal kuma hau twalera mwena naguo wa Russia ni maraugire mundu wothe nake ungiuthie mwena ucio acokerwo vaccine ya measles tondu nakuo ni turona the rise of measles on that side. Ningi kuma hau mundu wothe urauma bururi hepatitis B nayo ni twikite a key vaccine ya iria mundu arathecwo kiuma bururi. Yaria agendi mauma mabururi mangi makiingira Kenya ri ni screening iriku makoragwo magika kana ni janjo iriku mabati gukorwo makionania mathecetwo makiingira the point of entry? Reke njuge hari our public health system hari kitengo gitagwo Port Health gitongoretwo ni ndagitari witagwo Murkomen ni mekirite mihika ya kuigana ati gutie mundu ingiraga bururi wa Kenya atahetwo janjo ya yellow fever. Koguo nangikorwo ndahereirwo bururi wake agikinya haria kiwanja kia ndege gikorwo kiri Wilson gikorwo kiri JKIA gikorwo ni Busia border Malaba border mwena uyu ungi twina mihaka itu ginya Namanga tuge ginya itagwo ate Moyale border iria turahakana na Ethiopia. Port Health ni kirite
mehika negekira thibitari nini cia guteithiriria aria maraingira bururi matigakorwo akuingiria murimu na thaa ici tukiaririria twina control ya murimu uretwo mpox ungirora communication iria ira release ni Ministry of Health on the same guidelines ni ciekiritwo wega ati nitwahota ku identify very early ati mundu uyu ni kuingira araingira bururi ena risk hana mpox ni twahota kumuiga isolation by the time the disease is becoming a disease ni twahota ku control na tukagiria spread kuri andu aitu ungirora kuma riria twanjanire na murimu ucio wa mpox thaa ici ni turakinya mwaka but tukirora andu aitu ni makoretwo magitiritwo tutie turaigua ati ni watuika ki a great public health risk yes na mpox ni ri njanjo ni kuri njanjo no kuringana na haria turageria kwamba ku understand murimu uyu kuri andu marachanjwo na ni among the vaccines that we get when we are under 5 and niturona there is impact urera ateithia ki aria machanjitwo ni marakorwo mena immunity what we are trying to understand daishi niri aria matari na njanjo ici ri tondu tugiukata bururi wa Kenya ni andu anini moto matari na njanjo ici nikio turona bururi moyo urauma from our neighbors aria matari na njanjo ici ri tukwota kumakinyira atia na muhotaga atia gukorwo mukideal tau mostly ni andu aria mokaga guku bururi-ini kana marathi nja wa bururi makihuthira bathi makihũthĩra bathi ni marathiĩ mabũrũri ta Uganda maya mariganitie na bũrũri wa Kenya na hagakorwo he mũndũ tarĩ na ũmenyo wa gũkorwo ena certificate kabuku karia kanini ka yellow ka yellow fever na tubuku tuu ni twendagio werwo si lazima udungwe to muhaka uthecwo rehe kinangu na ibuku muhotaga how do you cope with that in every society tutiagaga madmen here and there na the sale of that card no juge I have ever heard about it but I cannot ascertain but it is ne risk nene muno tuko tukiga andu aitu aikono tuge ati handu ha guthecwo njanjo eno ugure kandi handu ha guthecwo njanjo tondu kiria gigututeithia tutiga gutheca njanjo eno ni undu waku we mwene ni kugiririria nginya aria angi ugucemania nao thabari-ini yaku na riu tukiuga horo wacio mathia na bathi ungirora mihaka itu uria bangitwo andu othe maikurukaga bathi magathiira gacira karia maguthiira hari gacira kau amangindo ire iroragwo ni kabuku kau ka yellow gakarorwo ni watheceirwo thibitari na batch number ya vaccine iria wathecirwo nino ikarorwo system-ini ikonania atiri thibitari iyo ri ina batch number eno ina batch number eno thii na mbere yoneka batch number iyo tiyo ri niho wiragwo kandi ino ndugutumira reke tucokere ki vaccination koguo no uthecerwo oho no uthecerwo in all our ports of entry ni kwina services cia vaccination na mutirumagirira kuria ni kwarutite ibuku riu nigetha mukorwo mukihitana na the root cause haria mabuku macio maragicabithirio ithu twi in the private sector of tiri na the authority ya gukinyira kuria mabuku macio marauma ona mutingi mathitanga kuri no ni tui that the Ministry of Health and Port Health in a very good surveillance ya kurumirira mabuku macio kurumirira vaccination na ku make sure mundu wothe uraheo kandi iyo ni ahetwo njanjo na kuri andu aria makoragwo na mirimu chronic nao mukoragwo mukimatara atia riu twaingira hari this travel medicine space mirimu ino chronic ni tukategorizaga uku apply te visa uthi ugeke atia biashara aiko uku apply te visa uthi ugeke biashara ri tutingikugiririria ati tondu wina shukari kana wina pressure kiria tukwenda kumenya ni ati control yaku ya shukari uyu ya pressure eno ni njega ningi angikorwo uku apply te uthie wira hau ni tukuhota kuga ndungihota guthie wira uyu reke tuikare nawe ha bururi-ini ni guthie na mbere na ki na ku manage murimu waku tondu ningi wathie mwena uria we are not ascertaining ati ni uri access the level of care ukubatara yeni na kuri aria mangikorwo o acio arwaru kwi mundu ungikua ndawa ciake ni nyonaga ni gukona border security ni gukona ugitiri munene muno thiini wa mihaka na muno makiria thiini wa iharo cia ndege hakorwo
hen mundu ukigomirwo ni ndwari ta 2 kana 3 na ni agikuite ndawa ni ciarorwo hihi he no muhaka wonanie prescription ya ndagitari kana wonanie uhetwo ndawa ici kuma kuri murigitani kana ni mutaratara uriku mundu angikorwo murwaru na ni arenda gukua ndawa na ti nini ni ndawa nyingi tondu tokorwo kuri aragithie kaira akigure ndawa ingi ni akuoya ta ciumia ingi 3 Reke njuge ni kuri mutaratara hari o mundu ni ndagitari uri muthondekaga no warikia kuona na ndagitari waku ni akwandikira ndawa wina ndawa ciaku riu ni kwenda urenda guthie thafari kwi madagitari mahetwo accreditation ya fit to fly na nie ndi umwe wale amasainaga fit to fly no agereire uthiire kwi ndagitari ucio ascertain ati ndawa ici uratumira ni ndawa cia guthondeka kuma hau akwandikira a prescription ya gukuhe rutha rwa guthie niyo tuga fit to fly ufly na ndawa ici ati ni prescription ya murimu winaguo tondu tukiaria horo wa drugs, every drug is a drug whether used in hospital kana iratumika it's still a drug koguo niguo tukorwo tugi separate mihadarati na dawa za hospitali niguo ikiritwo kitengo kia a group of doctors aria masaina kindu gitagwo fit to fly mundu uri utari no menyo na ni agithina ndawa ici ni guteo iteagwo kana ni atia guthia na mbere. It is very unfortunate that wathi na ndawa ici utari na prescription ya fit to fly no hagie na hinya guthie nacio thiini wa ndege na angikorwo ti uguo ni gukoragwo na gwirire kiwanja kia ndege ni kiri gathibitari kanini getagwo Port Health no mahote gukunengera ndagitari wao wa fit to fly if you'll be able to meet the charges makuasatinire niguo hote guthie na ndawa ciaku no ni tugaga angikorwo wina thafari urathie na ni utumagira ndawa ndugathie thafari yo tari emergency banga thafari yaku wega umenye thafari yaku ni ya mweri uroka ndio ikare thi na ndagitari waku akuhe guideline yake ya fit to fly akwire haria guthie kuhe fit to fly yaku na prescription yaku ale gutwiko ni njega ya fit to fly na utwike wa kwanjia rugendo rwaku niguo ndugekore kiwanja kia ndege maundu mahitanite ni waremwo guthie kana ni wagirio guthie na ndawa ciaku ni tuge for example ni wathie bururi-ini ta wa China ni ta mirimu iriku okay kuu nikuo gwakiambiriirie covid ni kihumo gia covid kana gugikorwo na murimu ungi ni wathie wita muhuri biashara tondu nyona ni ahuri biashara ingi mathia China ni wanyitwo ni murimu Kenya gutari hau naho guthiaga atia like in every airline rio ura buka tigiti kana ugikinya guthie ni uragio kana we na ugima wa mwiri waku hana atia unginyitwo ni murimu uria Kenya gutari first thing ni kuigwo kindu gitagwo isolation waigwo isolation niguo gukorwo na control ya murimu uyu utwike wa gucontainwo niguo kumenyeke atiri no itha ni watwika wa kuhona niguo heo rutha rwa guthii na mbere na thafari yaku same way urona andu aria maranyitika na murimu uyu wa mpox magithii thafari maroyo makaheo isolation mundu akamanage arikia kuhona niho ararekererio so at both ends of point of entry whether ni mwena wa China ni mwena wa Kenya the public health structure ni rugamite wega kunyitirira ati gutire mirimu ireka atia irakira gwacoka riu gogoka riu mathibitari ma andu kiene ta riu the Universal Trends Medical and Diagnostic aria tuingirite in that space na cutting edge technology ati no turahota ku predict these travels and the travel diseases as early as possible na kuri aria nitugire kuri andu mathiaga ni undu wa uhuri wa biashara haya kuri aria mathiaga mabururi ma nanja wira kategori ya gatatu mundu ni athie kurigitwo murimu tuonaga ingi mathie bururi wa India na kuri aria magithia South Africa na hau ni mitaratara iriku irumagirirwo igie screening riu tukiuga uhoro wa riu tumeta medical tourism medical tourism it is broad in India it is broad in Turkey it is slightly broad in South Africa na tukirora in the western world riria gwatuika he murimu
urathie guthondekwo bururi ucio ni kwendagwo kwambe gukorwo ati ndagitari we mwena uyu ni amba a diagnose murimu ucio tuge ni murimu wa tuge cancer tukuhuthira murimu tukuhuthira ucio wa cancer good no wa diagnose no murimu wa cancer na warikia ku diagnose ri ni tuona we stage iganona warikia kuoneka we stage iganona ri utari urajia thabari yaku ya guthii guthondekwo result ciaku ciamba igatumwo mwena uria ugathondekwo kindu gitagwo treatment plan treatment plan yacokio guku ikarorwo igathurimwo ikarorwo treatment plan ino ri ni raingirana na ikira cia thi yothe cia guthondeka murimu uyu tondu gutire medicine ya Africa na ya China na yake it is accessibility of the resources to offer the care ni tofauti kuoneka murimu uyu kweli ni urafatara intervention ile iguru intervention itagioneka mwena uyu then the doctor this side makes a recommendation that murimu ni diagnose role na result ni cio ici na iraugo no na thibitari mwena uria ri ni thondekete treatment plan na murwaru ena capability ya gwikatia ya kwirihira treatment plan ino kuma hau ni kuri regulative authority tondu ndungiruta murwaru hao tware India the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council has to be informed nao magatwarirwo makona kweli murwaru uyu ri koguo twiciragia mundu niwe wituagira matua ati tondu ni kwarema guku bururi-ini na ru India ni magitamburitwo ni undu wa madagitari aria makiuhigiriire gukorwo magithinja kana makirigita murimu wa cancer tugagiciria ati mundu okiraga akauga tondu thibitari ona ni yaremwo ri reke tuhe thabari tuthie India koguo hari na mutaratara na tukirora ni koragwo na andu metagwo liaison officers ama thibitari macio me India ta in our country we have one called Susan na niyo wakana ma thibitari macio ma India magoka magakubangira thabari yaku wega maka make sure that kuria gukwagire ku authorize ni Kenya Medical and Dentists Council ni ku authorize kuria gukwagire ku authorize ni yo insurance ni ku authorize kuria gukwenda ku authorize ni ndege yaku tondu nayo ndege tondu wathii we murwaru ndingi ndigukuoya uguo tondu ni wari hatigiti kuria gukwenda ku authorize niguo ndege heo rutha rwa gugukua ni ku authorize na riu ningi ni kuthondeka kindu gitagwo patient support program ati ugithii uyu he thibitari ingi nayo ira confirm ati ithimi icio irekitwo ri ni the right indicators cia murimu urathi guthondekwo so Universal Trends Medical and Diagnostic ni yukaga at that level of confirmation of diagnosis ningi murwaru athie mwena uria na arikirio matibabu make ni tumureceivaga back na tuka create the same patient support program until end of care ni tugukorwo tugicokereria tuguikiria oro hanini ni tugucokereria oro hau tondu ni njui andu aingi no mende gukorwo makimenya uhoro ucio wa gukorwo mundu agitwara murwaru kurigitirwo mathibitari-ini ma nanja na mutaratara ucio no tugucoka ho mwiroreri twitikirie twambe twikirie oro hanini ni tugucokereria thiini wa direct ino ndugagithie kuraihu let me give you some Kameme TV. Woza mukalaiweka mwekuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama sawa kururumia. Nania Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumaza keda shahwaine kinyaza 11 shahwaine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwabererio Monday, tuka kurehere #Afro Monday edition. Namwa wakere, tukaigira dhini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wagatatu ni Wagwan Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee?
tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT #Shaugavere niyo Throwback Thursday Keng Keng na gatano Kamalo tukainĩkĩria wiki InStyle thĩinĩ wa Cocktail Friday. We've got the juice. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti-inĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thengio muno makiria niwe gukorwo twaranite na ithuĩ oro wega, tukaigua tukenete niwe gukorwo rio mitambo-ini ya Kameme TV. Ni twagicokereria thiini wa tabarĩra ĩno na ikereka-inĩ ĩrĩa kerĩ thiini wa ndereti tu hwaini uyu wa ũmũthĩ. Na thiini wa studio citũ twina Dr. Nderitu wa Wangui uria uragitumenyithia maingĩ megiĩ mĩtaratara ĩrĩa mũndũ abatie gukorwo akĩrũmĩrĩra we urenda kuma nja wa bũrũri, njanjo iria ubatie gukorwo githecwo kana ni ciagĩrĩire, na hihi mundu angĩkĩhĩrwo ni njanjo ta icio ni atia mundu angĩkorwo agĩgĩka. Ni egũkorwo agĩtũtarĩria. Thengio muno ndagĩtarĩ, tũgakũnyita ũgeni rĩngĩ. Asante. Tuma ũhoro-inĩ wĩgiĩ arwaru arĩa magĩthia bũrũri-inĩ wa India, na tukoragio horo wa arwaru mũrimũ wa cancer, tondu niguo andũ aingĩ magĩkorwo magĩthie bũrũri-inĩ wa India kũrigitĩrwo mĩrimũ ĩyo. Ta twaire atĩrĩrĩ, mũtaratara wa mbere, he mũndũ wĩna mũrwaru thibitarĩ, thibitarĩ A, nĩerwo nĩ advice-wo nĩ ndagĩtarĩ mũrimũ tũtingĩhota kũrigitĩra gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ ndagĩtarĩ ũkũheaga motaro ma bũrũri ũrĩa ũgũthiĩ kũrigitĩrwo, kana nĩ family ya mũrwaru ĩmenyaga kuria mundu cio guthi kurigitĩrwo? Nyambe njĩkĩre disclaimer. Gũtirĩ mũrimũ ũtangĩrigitĩrwo bũrũri ũyũ. The level of knowledge ya healthcare workers arĩa me bũrũri ũyũ nĩ very high. What we lack is the capacity. So what makes the decision ya gũthiĩ gũthondekerwo bũrũri ũcio ũngĩ nĩ the capacity ya care. Tugakora he machine tũtarĩ nacio, he cost ya dawa igakorwo ningĩ mwena ũyũ ningĩ ĩrĩ igũrũ, tondũ ona angĩkorwo nĩ dawa icio tũra import from India. So that is what warrants. No ti ndagĩtarĩ ũkwĩraga atĩ mũrimũ ũyũ ndũngĩthondekerwo gũkũ, thiĩ ũgathondekerwo India. Ĩyo nĩ patient decision. Patient akarora akona kũringana na treatment plan ĩrĩa mwĩnayo rĩ, no a benefit more on the other end. Arĩkia kũnengerwo treatment plan ya kuma mwena ũcio ũngĩ, nĩho rĩu the decision is made. Na decision ya mĩkwo nĩ kũrĩ council ya mandagĩtarĩ ĩrĩa regulator ũrigitani wa bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ mĩkaga sure atĩ tũtinatwara mũndũ India agathondekwo homa.
tuninatwara India mundu agathondekwo murimu ungithondekwo guku no mwaka ukorwo na justification ya kuonania ati all other options have been exhausted locally nikio twa make that decision ya guthii mwena ucio na githi mwena uria ri no kuri o mitaratara ya screening ni kuri mitaratara ya screening the diagnosis has to be diagnosis ni confirm agoria keri diagnosis yari kio confirm ya keri wekwo test cia warrant ati muraru ucio no ahote guthii na no ahote tondu kwi mirimu ingi ugakora ni akukibatara oxygen support ari ndege-ini ugakora he mirimu ingi ningi atangiambatio riera-ini above 13 feet above sea level kogo ni gwikagwo that screening ya ku make sure murwaru uyu muratwara ri it will be for the greater good ya gwikinya tutigagite tukionoria na ucio murwari no akorwo agithecwo njanjo akiingira bururi-ini ucio ari o murwaru o uguo ari o murwaru o uguo the public health structure has to be maintained agikorwo ni kwiritwo yellow fever ndiagirire kuma guko no eguthecwo agikorwo ni kwiritwo hepatitis B tigokorirwo ningi ni murimu ucio urathie guthondekwo niguo murimu uria uragutwara no guthecwo njanjo icio na ni nyonaga ona ndege-ini kwi nyamu ihuhagirwo guo na muno makiria ni ndege iria Africans marikuo no mwena wa andu aria eru athungu kuma ni kiu giko gikihuhiririo ndege-ini reke tuge ni haria ngwirire ithuĩ kuria tuikaraga it is not a sterile environment mwena uria ungi ni sterile environment he andu twanjiririe twauga tungithii hanja tuoe tĩri tuthime for mycobacterium tuberculosis igutuika positive koguo tikunyarara ti rangi wa nyararo ni public health structures haya haha ni wanengera irwa ri haha ni medical report ya mundu rume arenda guthie bururi-ini wa Russia na ni ndirakiona haha hena ithimi tiganite hena maundu mwandikite maingi muno makiria o ni kuonania we angithie aneane irwa riri ni etikirio guthi kuruta wira kuria ungirora that's a sample template ungirora first thing on that template ya beka uga thibitari no ni iriku Universal Trends Medical and Diagnostic Center tondu ti thibitari ciothe cietikiritio ku approve visa medicals twina less than 10 centers in Kenya that can actually do visa approvals for different embassies kuma hau ni tuoyaga data ya murwaru na data ino tuoyaga ya murwaru it is purely biometric aikone bisha yake yoiro igithimo yoyo irore yoyo ginya etagwatia iris ni yoiro nayo yo wega niguo ku make sure report ino ni ya murwaru ucio we mwene kuma ho igacoka gekwo kindu getagwo barcoding igacoka koya details kuringana na uria iri passport-ini koguo by the time uroka gwika travel medical one the government ni kuhete passport koguo tukiaria horo wa your lineage structure riu kuma tondu kio passport lineage structure riu kianjagia ucio ukioguo the structure has already been input na ithio tugoka tuka input that structure tukanjiriria na maitho tondu a travel haha hena maitho tugathii cardiovascular tukaunjiria maitho tuthio kahora tukaikuruka uguo maniuru kanua tugoka cardiovascular kuria turarora ngoro na maniuru murarora ki tondu kuria andu magikoragwo na tunyamu twitagwo sinuses tukirora uria tuikaire tugagiuka tugakirora kanua na kongai magego niguo no tikuga okorwo wina cio gwi bururi utangiingira wina tutirauga ati kwi bururi utangiingira niguo tuhote gukwe advice na ithio tuhote ku declare that mundu uyu urathie ri ena sinuses koguo ngikora wi ndege-ini ri temperature ya ndege aircon ni kihurirwo ni giukire thi wa 16 degrees ungihingana ni makohota kumenya urahingana ni undu wa sinuses niguo gutigagituika wahingana matengera gukwa inhaler ta mundu wa asthma na niki na ni sinuses kuma hau tugoka tukarora ngoro uria ngoro ikaire tukauma hau tugathie tukarora mahuri tugoka tukarora the respiratory system tukona nayo ni njega kuma hau tugoka nda tukarora nda na organ iria ciothe ikoragwo mwena ucio wa nda tutakinyite hau ri twi ha lungs he murimu witagwo atia cirrhosis liver cirrhosis hani mahuri fibrosis icio ni muroraga ona cio tukirora uhoro wa ini ni tugukinya hau tondu ini turiroraga very comprehensive ini turiroraga very comprehensively
tondu nitororaga all the enzymes tuma mahuri ri mahuri tororaga everything about mahuri from fibrosis ginya kahoma pneumonia TB maundu macio mothe makasetino ati mahuri maya ni mega na matire nake na murimu makuite niguo kungikorwo kwina homa o uria tukugite COVID-19 yari homa ya kawaida na yarugamirie bururi yarumairie thi yothe tukamba tugathondeka homa iyo kuma hau tugacoka tugaikuruka tukaingira mwena wa nda tukarora riu mwena wa nda ri ini ni riibu rwariũngũ nĩ rũibu higo nĩ njega haya tugacoka wi wathinjo tukona maundu macio mothe kuma hau tugakiingira the pelvic area tukarora the pelvic area tondu tugire examination ino ni head to toe ati handu hata kurorwo kuma hau tukarora hakiri tukona mundu uyu ri hakiri ciake ni njega ari oriented to time place person koguo ni aremenya koguo ni mukoragwo ginya na arigitani a kurora yes kuma hau tugaikuruka tugoka ngothi tukarora ngothi yothe kuma head to toe niki he mirimu andu makoragwo magithie nayo guku ndikana uri wona mundu ari na tuska twa whitish vitiligo cietagwo it's a fungal infection na that fungal infection tinea corporis tinea corporis iri in the temperatures cia guku ri na ni merire ngothi ni urona mundu ena tu fungal infection traumira guku shati-ini mundu ucio ngimutwara bururi wina urugari ikumera riu ta mumera tondu riu gutwika worse so we make sure that we ascertain that kuna skin deformity na skin infections urakuwa kuma mwena uyu utware mwena na mundu angikorwo na skin infection tukamba gucithondeka nikio twina duration ino ya kuma wiki 3 guthie mieri 2 koguo kwi mirimu iria inyue mungihota kurigita mundu na mukaacertain ati mundu uyu ni agathie na kwi mirimu ingi mutangi heana rutha rwa kuga maybe they are not medically fit nikiugo kiu kihuthagirwo guo hari mirimu iria tucemanagia nayo tugi screen mundu ri mirimu yothe treatable tugathondeka mirimu yothe ikiritwo red flag iyo ni otwacertainaga that mundu ni unfit ndangihota guthii na mbere na thabari yake no tumirimu tunini turia tuheanitwo rutha rwa guthondeka tugathondeka iko ni cukari uma iguru tugaikurukia ni pressure iyo tugathondeka kuma hau twarikia gwika the whole central nervous system tuingira kindu gingi gitagwo comprehensive labs lab investigations tugikinya kwa lab investigations they are so comprehensive that thibitari ciciikaga travel medicine iranaga the highest level of lab attainable in the country a class F lab niguo gukorwo at the test that you can do here it is equivalent to that similar test igikwo murimo koguo iko githimo kiu gikagwo murimo naguo haha ugiki oguo koguo kiwango gitu gia testing gikoragwo at least higher riu twoka hari githimi nakio kia lab twanjagia cukari na cukari uri tutiraurora thakame-ini tukamba tukarora mathugumo-ini tugoka tukarora minyoyo nio Giardia helminthes minyoyo yothe ovaries cyst tugacoka tugaikuruka tugoka tukanjia riu na thakame tukamenya mundu uyu ri blood group yake ni iriku tukite ndonari horo wa cholera ona no murora ni ndona cholera na salmonella typhi na typhoid na bilharzia icio nicio tuuga minyoyo yothe tukarora tuka make sure gutiriri munyo twaruta mwena twatwara ki what we are calling parasitic infections kuma hau tukaingira riu thakame tukamenya mundu blood group yake ni iriku ona yo ni roragwo fata wa kurora blood group niki maundu ni mahanikaga no ka fatara thakame na ihenya ungifatara thakame na ihenya tutiagire uko hingo ni turanjia group typing twagire uko tukimenya mundu ni blood group hana na koguo rehe blood group iyo koguo na ngithi bururi to uyu kuri arathi bururi wa Russia marora blood group ni uguo ni mamenya mundu kungihanika kaundu no record makugucia mamuheke kuma hau twarikia the blood grouping ni haria gweri riu ni tuguka inini tugeka nyamu cietagwo liver functional test ha ni holu twajagia ginya toxicology screening tukamenya mundu ni atumagira dawa cia kulevia ini riake rira clear maundu atia ndiraruta wira atia ningi ni arithukitie na njohi kwina mirimu ya tayo ya hepatitis ra affectini tukauma hau tukaingira higo riu higo nacio tugacirora wega
through the urea electrolytes and creatinines tukona na cio irathie na mbere kuma hau tukaingira na riu higo na liver ni kuri mirimu ya higo na ya liver tau kwi liver cirrhosis. Yes. Na ni njui it's a bit dangerous. Mundu angikorwo nayo ni one of the mirimu iria ingirigitika mbere ya uthiete nja. Ungikorwo urathie niguo ukarigitwo ndirauga riu to urathie horo wa wira tutingikũrigita na tutingikũhe rũtha rwa rĩrĩ rwa gũthie. Why? By the time urakorwo wina mũrimũ wa liver cirrhosis at the back of our mind nitrona wali na maybe a contact with the hepatitis B, and it is one of the red flag diseases tutagire gwikatia gwitikiria. Kuma hau nituthia tugeka kindu gitagwo serology screening ya infectious diseases panel. Haha niho hokaga the highest level of testing. Kawaida tugithima mũrimũ ta wa mũkingo mundu athiaga agathecwo gathakame gaitĩrĩrio tukona laini ni ciathie ni cioka laini imwe ni cioka igĩrĩ. Now in the travel medicine space tutikoragwo na that level of testing. Our level of testing, the lowest we can do is etagwo ELISA, enzyme linked. Kuonania ati mũrimũ ũyũ ũnagikorwo ũrarĩ na exposure last week ni twamiona, na tuona exposure ya mbere tuthiaga nayo higher level. Neo niri kuno ya kuruta thakame. Turutaga thakame thakame yarutwo igathie igaseparatwo. Thakame niri ciu tumite two parts. Part ya mbere ni the cells, na wira wa cells icio no gukua oxygen na irio gutwara part ile ingi. Then there is the serum which is the life the life part ya thakame. Riu ithio tufataraga that serum part, tukathima that serum part via ELISA. Tukona ELISA riu ni ki machine? ELISA ni machine na it's one of the highest level of testing uyoka ni infectious diseases. Kuma hau tungikora ati it is positive, we go even now to the highest level attainable in the world. Tugeka kindu gitagwo PCR. That's at molecular level. Niguo by the time to communicate PCR no ututaririe tu polymerase chain reaction. Koguo riu haturathi at DNA level tutinathima tuuga atiri virus iho aca. Riu twenda tuthi at DNA level tumenye virus ino ri ni ya muhiriga uriku, ni ya muhiriga wa ndiritu, ni ya muhiriga wa ng'ania. Tondu HIV niri virus niri mihiriga. When we come to HIV ungirora kwa result sheet tumiandika HIV 1 and 2. Ni 1 and 2 haha. Na result cia kawaida cia HIV mundu andikagirwo HIV either positive or negative. Ningi tugioka hari family icio cia HIV ni tuli the East African one, ni tuli the West African one, ni tuli the Caucasian one. Koguo twakwa ascertain ati we negative for 1 and 2, ni twakwa ascertain we negative for all the African strains of HIV. Kuma hau tukathie hepatitis C. Hepatitis C is another dangerous disease na yo affectago ini na ni mũrimũ tutendaga ukorwo ukihituka no githie muno to no gwatanio nginya na ngeithi na ki. Kuma hau tukathie no guotheremaga gukorwo cancer kana ni B ni etheremaga gutuika cancer. Ona gutuika A ni kiria C nayo ni affect ni tindikaga ini muno wahota gwikora ni twikire ki ni twikire liver cirrhosis. Kuma hau tugoka tukathima hepatitis B. Still on the same level of testing hiyo tureta ki ELISA, enzyme linked. Twarikia gwika that screening at that level tukarikia na what we call VDRL kana TPHA. He mũrimũ witagwo syphilis. Syphilis naguo tuthimaga through a method etagwo TPHA. It is the highest level ya guthima mũrimũ ucio. Naguo tukasatĩna ati ndui naki ndui na mũrimũ ucio. Tondu tungirora in the 16th century, 15th century, among the diseases that were ciathumburia the western world muno wari syphilis. And since they were able to overcome that, na ithuĩ tũtiahota ku overcome fully, ni tugeragia gwikira those gates niguo tutikamacokia handu maumire, instead matuteithĩrĩrie na ithuĩ gwika atia kwehera hau twari. Na riu niguo bururi uyu ukorwo haya mendekithia ma mothe maumite kuri bururi uyu wa Russia. Maumaga the host country. The host country kauga ithuĩ niguo tuoya andu anyu moke wira gwitu kana moke ni tukwenda ithimi 1 2 3.
na kuma hau tukwenda ciĩkwo nĩkĩ nĩ ndagĩtarĩ wa gĩkĩro kĩna 1 2 3. Koguo rĩu mũkatũma maratathi ma ndagĩtarĩ ũrĩa asainĩtwo as a travel medicine physician makarora mwena wao. Ndagĩtarĩ ũyũ nĩ akinyĩtie gĩkĩro kĩa bũrũri witũ gĩa gũtũ screenera andũ arĩa mangĩũka bũrũri witũ. Marĩkia ku ascertain maka accredit ndagĩtarĩ ũcio. Mamu accredit rĩu kuma hau ĩgatuĩka kĩ a travel medicine center. Rĩu nĩguo mũkaheo rũtha rwa work with the embassies. Yes. Na no ũkĩmenyithia arĩa marakĩenda ũgĩthiĩ kũruta mawĩra nja wa bũrũri to thibitarĩ o yothe. Hau no njĩre mwĩroreri that hingo ciothe ũratũmwo bũrũri wa nanja gũthiĩ kũruta wĩra ndũkoragwo ũtũmĩtwo thibitarĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ ya thirikari. Ũkoragwo ũgĩtũmwo to the travel medicine medical centers. Noguo twauga Universal Trends Medical and Diagnostic Center is one of the best travel medicine centers in the country at Kaunda Street. Na tiwe ũgĩtwaragĩra results ici mũtũmanagĩra kũhĩtũkĩra. Unfortunately mũthimo ndakoragwo harĩ resort ici ikoragwo irĩ cia embassy na nyamũ ĩngĩ ĩtagwo African CDC where the African Center for Disease Control ĩrĩa station ĩtwa Addis Ababa. Koguo twarĩkia gũthima ithuĩ tũkũ update National Public Health Lab station at Kenyatta Hospital, tucoke to update African CDC, then we update the embassy. Kuma hau rĩu nĩo embassy werĩrwo gathiĩ nĩo magakwĩra nĩ ũraheirwo visa kana nĩ ũraimirwo on medical grounds kana nĩ ũraimirwo on what grounds. Arĩa kwĩ embassies imwe magithimaga tuge ta TB we ndũrĩ warwara ona ndũĩ TB nĩ kuga atĩa, no nĩ wĩragwo nĩ wonekana ta wĩna TB kana wĩna mũrimũ fulani ke ndawa ici nĩ ndawa maheagwo kana nĩ vaccine mathecagwo nĩ maheagwo ihinda rĩa kwamba ku-observe nĩgetha makĩhetũke gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Basing on tuge kwina several models. There is the American model, there is the nĩ kũrĩ Gulf countries confederation model ĩrĩa twĩtaga GAMCA, nĩ kũrĩ IOM that works ĩrĩa ĩrutaga na European Union. O model nĩ ĩrĩ nĩ ta kuga o gĩtarũ nĩ kĩrĩ model yayo. No model ici ciothe harĩ kĩndũ kĩmwe ciguithanĩtie on the guideline nĩkĩ tũrarora. Koguo ũngĩkora any infection ĩrĩ mahũri-inĩ ĩkorwo ĩrĩ TB kana ĩkorwo ĩtarĩ TB ndũngĩmĩhe rũtha yambe mũndũ ũcio athiĩ. Nĩho aheagwo ndawa, tuge aheo ndawa cia wiki ĩmwe kana wiki igĩrĩ, agatũmĩra ndawa agacokera gĩthimi kĩu. Acokera gĩthimi kĩu tũngĩona gũtirĩ improvement nĩho rĩu tũ-advisaga try the process again mwaka ũroka nĩguo ũkorwo rĩu weka atĩa wathiĩ through matibabu. Na ningĩ tũngĩkorwo nĩ outright tuberculosis, now that is the end of the journey, tukahingĩra thabarĩ hau. Na tondũ nĩ ugire mũndũ ena scar, gũkĩrĩ mabũrũri marĩa ũngĩkorwo wĩna scar na nĩ wekwo gĩthimi na ndũnonania wĩ sawa. Unfortunately wĩna scar na nĩ wekwo gĩthimi ona gĩatuĩka negative for tuberculosis, that means ndũrĩ na active disease. Currently ndũrĩ na active disease. No nĩ warĩ na TB ĩkĩhona, there is a very high chance of recurrence, mũrimũ ũcio gũcoka rĩngĩ. Koguo tũtingĩhota gũkũhe rũtha rwa gũthiĩ na mbere na thabarĩ, mũrimũ ũcio ndũgacokere mwena ũrĩa. Rĩu ũngĩkorwo ũgĩtara atĩa mũndũ wothe ũratanya gũkorwo, twambĩrĩre na aya marakĩenda gũthiĩ nja wa bũrũri gũkĩruta mawĩra nja na mostly nĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ atĩa we wĩ ta mũrigitani ũngĩmatara nĩgetha mũndũ ahote gũkorwo akĩrigĩrĩria kumana na mĩrimũ ĩtiganĩte, tondũ no wone mũndũ nĩ igua ũru tondũ we areĩraga e sawa, no akinya harĩa ha gũthimwo agakora kumbe nĩ arĩ na mũrimũ wa higo, nĩ arĩ na mũrimũ wa higo nĩ mũhetũkagia kana kũringanaga na staging, kũringana na stages. Rĩu hau ũngĩtara mũndũ atĩa? Reke njuge tondũ andũ arĩa maretha mawĩra maya na arĩa marathiĩ mabũrũri ma nanja nĩ andũ ethĩ, na nĩ very painful harĩa tũkoragwo tũgĩ communicate
ati nĩ twakũnyima chance ĩyo ya gũthiĩ na hingo ririkane mũndũ akoragwo athiĩte ageka interview nĩ ahĩtũka interview nĩ aheo nginya job offer your dreams are almost coming true no rĩu nĩ wakinya thibitarĩ nĩ werwo ndũkũhota gũthiĩ na mbere na thabarĩ one nĩ twa request andũ aitũ ethĩ keep off drugs tondũ angĩkorwo nĩ ũrarora gũthiĩ kũruta wĩra na nja ona drugs no iroragwo we do a toxicology screening angĩkorwo nĩ ũrathiĩ kũruta wĩra na nĩ ũrabanga gũthiĩ kũruta wĩra na nja toxicology screening nĩ gũkũgũithia nĩ ũndũ wa drugs na whatever kind of drugs nigetha amenye wembe ũnjithĩ ũthikĩrĩrie haha kwanjia the basics tukiaria ũhoro wa mera fagi excessive consumption of alcohol because it's going to affect the liver so in general keep off drugs keep off drugs tondu tuge there is our community and our brothers and sisters from the Meru side kuna hii matai wanatafunanga but when we come to screening it appears like methamphetamine which is a very high level of drug ambayo hakuna nchi itakukubalisha uingie ukiwa nayo tukiingia in athletics it appears like doping umenipata yes muguka and hizo mera they will appear as doping and other drugs and methamphetamine kuma hau nĩ tukuga most of these diseases iria cikĩtwo mũkana biũ nĩ majorly sexually transmitted we need a very healthy sexual hygiene na ithuĩ tũgĩkũra nĩ kwarĩ na mbica cionanagio nĩguo tukamenya HIV ni mbaya hii ugonjwa ni mbaya na tondũ rĩu in these ages ndirona such mbica-rĩ no twĩrire andũ keep a very good sexual hygiene yes nĩ warĩkia kiugo kĩa mũthia second 30 Universal Trends Medical and Diagnostic Center tunawakaribisha for all your travel medicals na ojitekerie geithia andũ agwitũ Nyeri. I'm the chairman Marafiki Football Club na twina gala dinner nene muno mweri 16 kuria Vatican Grill kuria kwa Muheria tucemanie kuo Saturday niguo tunyitire mubira witu wa Nyeri. Asante sana, karibu Universal. Thank you. Thank you muno makiria ni mahinda maku na gukorwo gitucanura na gutuonia gututariria horo wa mitaratara ya igi ogima wa mwiri na njira iria mundu agirirwo gukorwo akirumirira na gukirwo ati ukorwo kirora ogima waku wa mwiri. Thank you muno makiria tuma na ndagitari Ndiritu wa Wangui na ni akirikia gutunora hakiri na gutumenyithia maingi megie we ungenda gukorwo ukiuma nja wa bururi ni mitaratara iriku ungikorwo ukirumirira egie pre-travel screening na ni undu wa mahinda ni ndirahikwo muno niguo ngorwo ngihekanya mohoro matura-ini Mwaura wa Ndungu ni ethagathagite niguo akorwo agikumenyithia uria bururi wa gitindia muthenya wa umuthi tugakorwo tugicemania nawe oro ringi muthenya wa rucio ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a ngagikwendithiria wiroreri mwega wa tabarira iria cikurumirira ni ngatho. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.